Hindi ya igongona ria kwambĩrĩria waki wa irathi thukuru-inĩ wa sekondari wa Woiguano mwena wa Museveni, kuria atongoria ya magitongorio ni mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira marakorirwo magitetera thirikari makiuga nĩ irutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mũng'ethanĩro no inegene itheri rĩtarĩ na kĩguni. Ambunge aya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ igeretie kũgacĩrithia ũtũũro wa mũingĩ matũũra-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Mokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro makiuga makoretwo makĩmenithia thirikari kũrĩ mũingĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhenio. Mũndũ wothe arauga tũikare thirikari-inĩ, si ndio? Nĩ haha, nĩ haha. Mũndũ wothe arauga tũikare thirikari-inĩ, thirikari nĩ yao, thirikari nĩ ithuĩ, thirikari nĩ ya, nĩ ithuĩ. Na nĩithuĩ tũthuraga atongoria, na tũkĩhoya Ngai atũhe atongoria aitũ, nĩguo tiguo? No maremwo nĩ wĩra-rĩ, auti nĩkĩ? Auti nĩkĩ? Atongoria ya morĩtie mũingĩ ũkagereka atongoria ao kĩgeri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kũringana na wĩra ũrĩa mamarutĩire na matigetĩkĩre gũkuo nĩ kĩhuhũkanio gĩa ciama cia kĩũteti. Mũndũ ũrĩa gũtũrorera ikonomi itũ ya barare ikonomi ya bũrũri, Mwai wa Kibaki mũtigeire ũrĩa arĩ president watũtongoririe wega piũ. Mwai wa Kibaki ndarĩ na irumi, ndarĩ na gũcambania, na ndarĩ na kwĩyambararia. Mwai wa Kibaki arĩ mwĩnyihia, na nĩkĩo hakinyire handũ akĩhota gũtũtwarithia wega atarĩ na inegene. Inyuĩ mũrenda inegene kana mũrenda kĩoneki ta gĩa Kibaki? Mũrenda kĩoneki ta gĩa Kibaki? Mũrenda mũndũ ekũmũrutĩra wĩra nĩgetha mũthiĩ na mbere? No rĩu thikũ ici gũkũ gwitũ kĩrĩma nĩ tũrehĩtĩria, tũga-confuse nĩ inegene, tũgeciria inegene nĩ ũtongoria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.